Good, thank you. Tuelera ine ndagĩtarĩ ntwacoka. Tuthi na mbere na gũcira ũhoro ũyũ wa njanjo ya COVID-19. Tondũ kũrĩ andũ maramĩamũkĩra na kũrĩ andũ marĩ ona nganja, kũrĩ andũ marĩ ona njiriri, mũndũ akaigua acha ndikũmĩamũkĩra, acha mathangania. Ndio ngiuga atĩa andũ arĩa marerwo magathecwo na nĩ marathangania miaka 58 gũthiĩ na igũrũ. Virus ĩno ya mũrimũ wa COVID-19 no ũnyite mũndũ wothe. No ti andũ othe mahotagwo nĩguo. Ta rĩu ciana cia kuma miaka 19 gũka na 18 gũka na igũrũ rĩ, ciana icio ona marwaraga COVID na matimenyaga nĩ marwara. Kwoguo mũthimo ũcio COVID-19 atagĩkorwo mwana hihi na kaũndũ kangĩ. Na kwoguo tũgĩthondeka njanjo tutinamba kũrora kana no irute wĩra harĩ ciana thĩ wa miaka 18 tondũ ciana icio itirĩ na thĩna mũnene. Rĩu ona thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ mwana angĩnyitwo ni COVID, we na ndekũmĩigua no ainũka mũciĩ hihi kuma cukuru rĩ kana kũrĩa kũngĩ rĩ, athiĩ atwarĩre nyina wa miaka 50 gũthiĩ na igũrũ, atwarĩre cũwe, atwarĩre gukawe, ũcio arware na arware biũ na amwe makue. Kwoguo nĩ ndĩrenda kwĩra andũ anini onakorwo matira affectwo mũno, mamenyerere matigatuĩke nĩo marehere aciari ao kana acũwe mũrimũ. Kwoguo njanjo ĩno tũtiramĩheane kũrĩ andũ anini, ona tũtiĩkĩte research kũrĩ andũ anini thĩ wa miaka 18. Rĩu andũ acio angĩ twatigwo nao rĩ, andũ agima rĩ, andũ arĩa akũrũ, ũrĩa mũndũ mũkũrũ noguo ũhoti wa kũrũa na mĩrimũ ũthiaga ũgwĩte, noguo immunity yake ĩthiaga ĩgwĩte ũrĩa mũndũ arakũra. So na tondũ kwoguo target itũ ya mbere ona tũgĩka research nĩ kana njanjo ĩno no ĩrute wĩra kũrĩ andũ akũrũ. No menye mũndũ ũrĩa arakũra rĩ, immunity yathiĩ na thĩ rĩ, noguo rĩu arathiĩ anyitĩte mĩrimũ ĩngĩ, mũrimũ ta cukari, mũrimũ ta pressure, mũrimũ ta cancer, maũndũ macio. Na njanjo ĩno nĩ tũmĩtuĩrĩtie na nĩ ĩkaruta wĩra wega kũrĩ andũ above 65 na kũrĩ andũ above 18. So then andũ arĩa marutaga wĩra thibitarĩ maokagĩra rũcinĩ, mũndũ agathiĩ agacemania na mũrwaru ũkire, ona ndagĩtarĩ ndaramũria arwarĩte kũ. Akĩmũria arwarĩte kũrĩ, mũndũ ũcio no ũkorwo na COVID. Kwoguo ndagĩtarĩ ũcio nakorwo nĩ wa mĩaka 30 rĩ, nĩ aracemania no gwati hingo cio hĩndĩ ciothe, na marĩgĩtarĩ mangĩkĩrwara rĩ tũthondekwo nũ. Kwoguo thĩ yothe target ya mbere ya kũhe njanjo nĩ ndagĩtarĩ amĩthemba yothe, mũndũ wothe ũrahutania na mũndũ wothe ũraruta wĩra thibitarĩ. Niĩ no nyende kuga mũndũ wothe ũrahutania na mũndũ mũrwaru thibitarĩ, tondũ nĩ tũramabatara matũthondekere mũrimũ wa COVID na matũthondekere mũrimũ wa malaria na matũthondekere cancer. Nĩ tũramabatara mathondeke mĩrimũ ĩno ĩngĩ. So nĩkĩo tũroigire healthcare workers, na kwĩna wamwe matarĩ maraheo na ndiramenya kana nĩ kũrigwo matarĩ maramenya amwe mena nganja tũrathoma ngathĩti ona amwe matiramĩkua na ũritũ. Reke tũrore nĩ tũkweheria nganja icio. Target ya kerĩ nĩ andũ akũrũ. Mabũrũri mamwe mambĩrĩirie 65 gũthiĩ na igũrũ. Ũngĩrora population itũ ya Kenya rĩ, ũingĩ witũ wa Kenya rĩ, nĩ pyramid nĩguo. Andũ arĩa aingĩ me haha thĩ wa mĩaka 35 nĩ andũ anini mũno me igũrũ. Kwoguo depending na population yanyu rĩ, mabũrũri mamwe mambĩrĩirie 65 tondũ marĩ andũ aingĩ mũno akũrũ na njanjo ti nyingĩ. Gũkũ gwitũ Kenya rĩ, tũrambĩrĩirie mĩaka 58 gũthiĩ na igũrũ. Wona twahe acio rĩ, tũtigũgĩcoka tũthiĩ tũgũithĩtie rĩngĩ tũhauke 40 nginya 58 rĩu nginya tũkinya harĩa America rĩ. America rĩu rĩ, Joe Biden oigĩte 100 days 100 million people makorwo mahetwo njanjo. Nĩ akinyanĩirie 58
8 days arakiria 100 million acenjia target aroiga ri 100 days tukinyire 200 million Americans na nimegukinya by April gugikinya May arenda kuga mundu wothe ukiritie miaka 16 o andu anini mambagia 16 wakiria 16 no heagwo kiria driving license ni ekuhingura ni mathiete wega muno na ni wega tumenye already America ni mehanite more than 150 million people mahetwo njanjo kore UK already mundu witwo thirikari ya England andu makiria ya 50% aria agima already ni ahe njanjo Israel andu makiria ya 60% ni ahe njanjo so leu kwoguo njanjo eno mundu health care worker na thirikari itu ira extend frontline workers iroiga arutani gutire bururi ungeugite uguo no wega tondu arutani maragicemania na twana cukuru na murutani kana mundu rutaga wira cukuru na ni mukurakuru ni agirirwo ni gukorwo wa mbere kuheo na thirikari ira extendera andu a security tondu nao borithi na andu aria ni magicemanagia na andu na ni wega so goal ya kuheo njanjo wa mbere ni gukugitira we mwene ndukarware murimu serious undu guthie thibitari undu gukuraga iyo niyo goal ya mbere na goal ya keri ni go protect kana go protect health care system witu ndigatuike overwhelmed na maundu macio meri vaccine ni reka kwoguo tondu vaccine no ni raruta wira ri 100% gukugitira ndukarware muno ri 100% ate murimu woka we nduguthia ICU murimu woka ventilator yani ndukoro na ona ndukurwara undu ukubatara guthie thibitari acha na ningwenda gu clarify tondu kuri andu mareciria ngukirwara reke ngwire wona wathecwo njanjo mundu gwitwo Kamaura ndaigua we muheri immune system yaku gugikinya thiko 10 thiko 14 ri already antibody ni cia baterire gugikinya thiko ya 21 ni ikinyire maximum riu we mugitire fiu no kuma day 0 ginya day 21 ri no immunity yaku ireka atia irakura kuma hau ri antibody ni nyingi ni iguthio guo igwe na ciagwa ri ni ugutigirwo kindu twitaga memory goko mwere theinie kiririkano antibody ni ciagwa tondu nduragicemania na murimu ni cikaraga kahinda karia ni white blood cells antibodies icio igakigwa no ugatigwo na kindu gwitwitaga memory ati atiriri wona wacemania na ka virus kau riu natural ri kaingire ri tariu ungikorwo gwaku nyumba ni mikora ndigagukore ri meguka uigwe ni magutha murango ndukiuma toro magutha ri ona rimwe ni mekuingira no nawe ni waigua ri ndithe ndukwibanga ni kwibanga uria gucemania nao ringi ni ugwita borithi kana uhure kingora no ni mekuingire kana wakorwo wina guo kiume naguo thutha wa kahinda gatari hori mekete umaigate riu wina njanjo ri virus no yuke na ingire ingira maniuru ri yageria ku establish ku ri kaiga no nari mwire memory kete mara moja atakwo mara moja itumane memory itumane thiini wa kiganda gia guthondeka thigari na ithondekagwo na ihenya na mathaa igoka ikaigeta muici ikaigeta virus koguo tukiuga ati waheo njanjo ati no unyitwo ni murimu na no uhote gutambia nikio turoiga we uthie na mbere na kwimenyerera ri ni tondu kawindo kau virus iyo ndigukorwo ikinyite handu
urwarire acha na koguo thigari ni ikurwa antibody ciaku ni ikurwa na imeiga na rwara no wanyitwo ni virus no wanyitwo niyo no nduneka atia ndugutorio ndunarwara ona ndunamenya by the way uguo guku mwire thini kwe biashara nyingi muno thia na mbere kwiga nda nyingi mwire by the way ukoragwo na systems mwire uthondeketwo ni system nyingi ni kuri system ya guthiurukia thakame mwire etagwo circulation system ni kuri system ya guthiurukia kindu twitaga lymphatic system toria tukoragwo na miberethi ya mae githio ni gukoragwo na miberethi ingi ya giko lymphatic system yukage hatite factory ni kuri central nervous system ni kuri system ya digestion ni kuri system ya meciria mwiri ukoragwo na system nyingi muno na riria warwara system ni affectagwo tari ni ukukorwo we nduri cukari no warwara covid-19 nduri cukari no warwara covid-19 lemwe ni turona andu cukari ugikatia ukiambata duma na pressure ni turona pressure igikatia ukiambata ni uri cukari na ni warwara covid cukari wambate nginya ukire githimi riu we ona we thibitari riu ri ngori ari ndagitari Mwangire njanjo no nikiroretwo ndegauka guthukia system ici ingi cie mwiri tondu ni ndokigwa mwiri ni wa maundu maingi marathi na mbere kuo ndegagikorwe ningi kegithukire ringi meciria githukire ringi system ya thakame gutwara ngoro-ini na kunanako njanjo eno ni ndore na tariu njanjo eno turahuthira guku gwitu Kenya last kiumia githiru kindu Tuesday njanjo eno ya AstraZeneca ndirahetwo registration America tondu na America moigaga nigetha twandikithie ndawa yothe no nginya wike trial guku gwitu koguo nirekirwo trial kure America nirekwo trial bururi wetagwo Chile nirekwo trial bururi wetagwo Brazil na last week niguo result iratangathirwo that 2000 people nuthu yao makaheo njanjo na nuthu yao makaga kuheo njanjo na follow up studies ironania ati efficacy ni 76% na gutire side effect ironekire koguo ri kwina studies nyingi muno gutire na njanjo ndira affect system itu oro yothe ndira affect uhoro wa thakame guthiururuka ndira affect sukari ndira affect pressure ndira affect thakame kumata njanjo eno effect yayo no ta njanjo iria ingi to technology ria tuhuthirite no technology ria tuhuthagira guthondeka njanjo iria ingi tuheanage neguo ni rikungirwa atiriri tariu watura America riu marorete makiria ma andu milioni 150 ndegwire ikitwa atia anga hard immunity ni ri Kenya tu tungiwa atiriri riu twesaga riu no tutukane uria uria ni ndira kwa thesho andu igana twikunene muno twikuraihu ona tutakiambiriirie ai tuli andu milioni cigana 48 hau uguo tateheria riri andu aria methe wa miaka 18 tugana ta milioni kibao koguo riu andu ta milioni kibao andu aria akuru ri ni ta igana kuma kendo miaka igana kuma miaka ni tuge ta miaka 50 guthi na iguru andu ndongeaga milioni ta 15 hihi kana ningi muno acio acio ni aingi andu aria aingi Kenya methe wa miaka 35 andu 6 guthi na iguru ni andu 6 guthi na iguru ri gwiciria ni andu kindu 5-6% ya population hiyo yothe ko ta andu milioni imwe amaitu ti aingi amaitu ti aingi na cucu riu tungitara andu aria agimari itweherie ciana tariu ni twallocatetwo njanjo 24 million ni World Health Organization program ria mena etagwo COVAX facility njanjo icio 24 million ri korwo no ciuke ri no ihote gukinya 30% ya population no tungitara andu aria agimari ciahota gutukinyithia kindu 40 to 50% herd immunity nigetha umione ri na ni wega ku define herd immunity ni ki na ni HERD hard HERD roru ta wecirie wina roru rwa ng'ombe 100
kana reke njuge andu oya andu igana rimwe virus ino ri iratambanio na nie akonde na ori uguo ndiraria ri ngamikia riera-ini twi handu rumu turi andu igana riri rimwe handu igana rimwe ri andu 70 ni ahe njanjo kana hihi andu 70 ni marwarire murimu na makihona na matiakuire kwoguo mena immunity tondu mundu ahona arakorwo na immunity no hena andu 100 itatu matari mahutio hoime mundu ungina kuunja wina virus oke aingire amukora ri ka virus kau koima hari we ri mundu wa mbere kuhutia ri ena njanjo ena immunity ka virus kau we katia no kugwa gekugwa ati kundu we guthie gathire gathie he mundu ucio ngiri onake kana kange gathie he mundu ngiri onako kagweke gathi kwi wana rwara akahona no guthira no anyita na andu aya thate ri matari marwara kana matari na virus ri na vaccine ri matikarite hamwe mariki matukanite guku gatagateine leu nituonaga ati andu acio kuhe andu acio 70 na ndahuthire tutituramenya hard immunity ya covid-19 ni andu igana tari murimu wa polio hard immunity ni gethe kinye ni twendaga gukinya 85%. Murimu wa githuku ni kindu 80% kuringanaga na murimu no wone ati gukorwo ni uhete andu 70 njanjo ni magitira nginya acio thate matahetwo iyo niyo twitaga hard immunity. Good. No anyita so bururi uria hihi we hakuhi gukinya hau na tutiuiri ni Israel tondu mahete njanjo population yao makiria 50% mathiete uguo England nayo ri already make it 42%. Mabururi ma ruraya ri European Union ni mena thina muno tondu matigitwo na guku thutha no makiri mbere itu na nikio maroiga European Union ni maroiga riu matikwenda njanjo ciume kwao ire ithie kungi kwina thina so US no aigua by April agaciga nona ni meko maheanite 200 million na population yao ni kindu 340 something million na ni meko hingurira andu akuru. Biden arenda mweri nya July tondu niguo Independence Day yao makagea na celebration wanyita riu Kenya ri twarehirwo njanjo milioni iyo imwe na andu igana maheto ni kindu 70 ta imagine ngwicia ni makirite riu ngirigana kuringana na statistics iria ndironire no matikirite you are right me hau uguo andu mangathetie milioni iyo imwe na turabatara kuhe andu ta nituge andu aria agimari milioni 24 wanyita nituge nituhe andu milioni riri 18 kana 20 tugakinya kuurimani na riu mumenye taru njanjo ria twina guku ri ya AstraZeneca ri irathondekeirwo India ni kambuni yetagwo Serum Institute of India ina manufacturing agreement na AstraZeneca na nimekite wega tondu AstraZeneca ni hete technology yo Serum Institute of India ikahe technology yo kambuni ingi Korea South Korea ni undu wa guteithiriria kuruta njanjo na ihenya tondu manufacturers matirahota guku demand igoro India ri nakuo murimu no wambiriria kwambata riu thirikari ya India roigire atiriri mutinge export njanjo riria guku kwina thina kwoguo na nitura expectaga ta bururi wa Kenya mweri wa April nitukunyita njanjo ingi milioni iyo imwe tuthii uguo tunyitite so ni important yo na Kenyans mamenye tondu hihi kwahota guthii uguo ndiroiga ni igucererwo no kwina challenge nene uhoro wa kuona njanjo tondu manufacturers kana aria marathondeka njanjo ti aingi muno haya riu ri thengi muno ndagitari Moses Mwangi andu ngi marajira ni marakena ni uria uratariria
na uria ndirakwe time nyingi ya gutariria tondu korwo ni siasa tongira gitwara na bruto no ru no nginya tondu nani no guthoma ndirathoma maundu maingi riu ri mundu ina mathina kana mirimu ingi niguo ndirorio haha. For example, no ngorwo ndina blood pressure, no ngorwo ndina diabetes, no ngorwo ndina murimu ungi o wothe ona cancer na kigothe, mundu tocio no athecwo njanjo na kweli? Mundu tocio niwe wa mbere wagirwo ni gutegera heo njanjo tondu mundu tocio wina mirimu ingi anginyitwo ni covid aritimira thibitari na mo maritimira ICU. Andu aingi aria urona magikua ni andu akurakuru gukurakura ti kuga ati ni mundu mukuru ona miaka 45 kana 50 mundu wina shukari na mundu wina pressure ndakura ati wona warwara na to covid ona ungikorwo wina shukari urware kihuti influenza ire itagwo flu shukari waku ni uthia unstable na ni uma stable ni ukuhuthirite dawa wega na ukahuthira nutrition wega na ukaiga shukari waku wega no riu ni warwara covid shukari ucio kabata pressure kabata mwiri riu ugakorwo wina bara nene you know already mundu wina shukari na mundu wina pressure na mundu wina cancer already mwiri wake withiini wa bara riu ningi no agia na bara enge ya covid mundu ucio wina murimu ungi tengera ihenya uthio heo njanjo naguo tondu kurwara covid ni risk nene. Haya, good. Mheshimiwa Kanini Kega ajira dagitari ucio ekuo muno. I have not wasted my time listening to him. I have learned a lot. Thank you Mheshimiwa Kanini. Dagitari Dr. Paul Kefisho arauga Dagitari Moses Mwangi is a perfect example of an excellent scholar with a mastery in his field. We mundu rataukiro ni uri oroiga. I'm humbled. Mundu gina akene ni arathekerera etagwo Faith wa Nyamakema arajira umuthi uraigwa thiomi ng'eni umanyerete okuigwa siasa ndege thukuru na ni umuthi. Thank you muno my friend Jorage wa Kem John 511 kule Nyandarua urajira Dagitari Mwangi ni mwalimu mwega na ni turamuthikiriria. Please note kuna shida ya kupata vaccine thini wa thibitari cito it is not available. Ucio na mundu etagwo Muchai wa Kimani he mheshimiwa wakwa nyuko ya Ishagaki Ishagaki 1 Ishagaki 1 Charles Mwangi anafurahia sana anafuatilia hii maneno na arauga ni uthomithitie andu uhoro uyu mwega wa njanjo ukinyire hau ukinyeire he mundu auga kama uthengio ni kurehe Dagitari nyuma na guya wa side effects no Dagitari ni atheria wega riu ni nguthecwo na titaguko kuma gwo thengio muno teacher Regina we Eastleigh section 3 otidie thayo ni kuri na riri ndi turaragia ndiraigwa horo wa ati waigwa muthungu uyu akiuga horo weno ni siasa ciao waigwa mundu akihura Moderna anga Pfizer ageriko cira to geopolitics yes tuhure no nigetha itwitekereke tuge no ni njuru ya muracia nigetha ya mungania yedi no gukorwo ndu tocio field ino anyu ni maundu macio utiri kundu gutari siasa tondu na andu a biacara ri ni marwaga tondu nie ndirenda nduike ni nie kindu kiria nyendagia nikio kiega gukira kia mundu ucio na nikio makambuni mandikaga sales reps na sales rep wiro mwe wao ri ni kuonithania uria kindu kia kambuni wengi gitari kiega no ni ngwenda kuga atiriri Kang'ethe ni thoma akirikaniro na ndi elder wa kanitha muhunjia wa kiugo kia Ngai ri ahunjagia kuma ku Bible ine ungikona muhunjia ukuhunjia na ndeguthoma Bible ndarakuoti ndanamba guthoma Bible muhunjia ucio ni urite nje ago ni muithiramu ri ndewe thoma Quran riu naguo tukiaria horo wa njanjo ri ino ya covid ri no nginya tumenye ni kuri andu aria metagwo authority kana experts meko aria mangiheana uhoro uri ungiiguika thini wa bururi o wothe bururi wa Kenya we Kamau ukiroka guku Inoro kuri mundu ukagira kiroko agathi kundu gwitagwo Kemri
kana agathie kuria kwa Ministry of Health na ndari wira ungi arutaga acha tiga wa gutuirie na kurora koguo andu aria mangituhe uhoro wa matuigue ni andu a Ministry of Health aria mohigireire maundu maya authority ya wao ni ucio ni ta authority ya Bible wanyita twaima hau ri tuthie kuri World Health Organization WHO mahururi maingi ni members na WHO nayo yoyaga andu aria mohigireire maundu macio ikamarehe hamwe matiri undu ungi mareka no gwiciria na kurora kwoguo kiugo kiao ri no gitikio andu aria angi gukiri organizations ingi ta ni kuri kindu twita CDC Center for Disease Control kuri America na guku Africa ni turagiire nayo tutiraturaga twina CDC Africa itoreu ya mabũrũri ma Africa hare Addis Ababa na Kenya ni twendete kumihost no ni yagithire hatire na bata riu iyo nayo ri irehete constellation kana andu mohigireire Africa hamwe nigetha matwiciririe kwoguo tukiaria uhoro wa njanjo ya COVID-19 mundu ukwenda uhoro wa ma agirirwo ni guthikiriria kuri experts no ti mehe na muhu andu aya angi mehete wira na matinda magiikia tunyamu guku twagucambia riu mundu mugi na Kenyans ni tuikaine thiini wa thi ati ni ithuĩ bũrũri ũmwe thiini wa Africa andu mathomete muno githomo kiu ni tukihuthire akorwo kwina undu uroka reke turore so andu aria maraguohoia andu matigathie kuoya njanjo we amba wĩũrie agenda yao ni ki thikiriria marigitari tondu ndagitari ndakoragwo na batonge ni tuoya kindu twita Hippocratic Oath na gutire ndagitari wa biu ungienda gwika any harm hari mundu so njanjo iria twina cio ni njega geopolitics riu ri nigetha njanjo ya AstraZeneca itikirike Kenya ri yagerirwo ni kugerera njira iriku wa mbere yambe yandikithio bururi iria yetheirwo ne ithondekeirwo taru ino yambe yandikithio England kwa muthungu tondu ni kuo thondekeirwo na scientists ni kuo makuhiriirie aria mekurora na meguthie ginya factory ria thondekagirwo tondu tutienda kuona final product tukiaria horo wa dawa ni twenda ginya guthie tuone raw material ni iriku ni tondu system yo yothe ri hekindu twitaga good manufacturing practices tuone cieho nigetha muico wohoro product ira twina ni njega mabũrũri mothe no maremwo ni gutuma andu wao factory yo kwoguo register bũrũri ucio icoke tondu riu haria turi ni king'uki na tu emergency tutingieterera World Health Organization kambuni yo lodge registration kuri World Health Organization tondu nao me haria Geneva ni mekuhota gutuma andu nao mathie marore moige njanjo ni njega ucoke riu urehe fairo yaku Kenya ithie kwa Pharmacy and Poisons Board na kuo kwina andu maroka go rucine makarora fairo makarora ni moi kiria mekurora nao marore no ni magirwo ni kurora njanjo no registered bururi wayo tick ni itikiretio ni World Health Organization tick nao me satisfy mauga ni twahe njanjo eno kana dawa eno ni twamihe license ya kuhuthika guku iyo niyo system na njanjo ciothe igereire hau na ni nyambiririe na kuga ni undu wa tuiri uria wikitwo kwina njanjo ta 10 na ici na igere na ciothe ni njega no ti ciothe ira heo approval ni World Health Organization kwi mabũrũri matabataraga World Health Organization ta bũrũri wa America tondu kire munene na wina andu aingi mena CDC yao na rimwe ni makoragwo me thara
no anyita na amwe no experts ya WHO riu kuri na kwekira go memo cie taru ya Pfizer ya register America na makiambiria kumihũthira na World Health Organization yona ni approvete no kambuni imwe he haria kabere World Health Organization ikaundu kega muno yekire to ne amenyereria njanjo ici ikoneka mabũrũri maria itonga mahotaga na gura ciothe magithondeka ka facility metaga COVAX hakigia gikabu makiuga mundu kwenda gukanateithia mabũrũri maria matari indo muno ri ni aikie mbeca haha magicoka magita makambuni maria marathondeka njanjo makimera atiriri no twende atiriri gikabu giki tukagura njanjo kuma kuri inywe tutwarire mabũrũri ma Afrika na Asia maria matari indo no twende mwikomiti atiriri mutikendia vaccine iyo na thogora munene mutigathondeka biacara tondu waka ni kahinda ga kurigiriria lives AstraZeneca ni na nikio turathi uhoro wayo muno ri ari kambuni ya mbere kuga ithue njanjo yoneka no cost mugaturiha tutikenda profit na koguo njanjo ni ragurwo no World Health Organization na thogora wa thi muno target yao yari igurwo below $3 tariu ya Pfizer yuma kindu $30 tutinge afford chone gritha tuna magana mugana ya Moderna yumaga kindu $10 na kindu tutinge afford na riu na nikio for now njanjo ici ni cia emergency use ciagirirwo ni kuhuthirwo igereire mutaratara wa thirikari gaka ti kahinda ga guthondeka biacara twike ng'ũki-inĩ kambuni ikwenda guthondeka biacara nigetha ĩgĩe na profit kahinda gaka kambuni ĩyo rĩ ti kambuni njaga aya turathi turekereirie in fact no kiuria kimwe ngukuria tondu ndona thaa ithatu tigetie ndagika 5 na niwageria kwaria ugicokagia ciuria icio na ni woraria muno 5 na ndagika 20 ndagitari Mwangi ni wangenia nenda gukua na njira ĩngĩ Ngecua Wambui ni mukenu aranjira gucokeria ngatho Onyuke Wanango mheshimiwa kũrĩa Naivasha kũrĩa Lake Ward aranjira ucio ndagitari ni field na ta kahinda ngĩmuthikĩrĩria. Haya riu ri ni gukira andu aria makeruragirwo andu aria makinyuaga kira manyua na no wega ni njuga mundu kira nyuaga mundu ni aguthecwo na nyue macokerie tu tondu na uri haha mundu athecwo ri ni atige kunyua thiku cigana wa mbere ri tari wathecwo Kamau ri na wagirirwo ni guthecerwo thibitari-ini urero wambe ikare hau ndagika cigana that nigetha twambe tukurore tondu kwahota gukorwo kwina mundu hihi ungikorwo na allergy ya kindu na tikuga to ni uri allergy ya penicillin kana ni uri allergy ya kiria ya sarofa ati nduguthecwo no tondu allergy ya penicillin ti allergy ya vaccine no ni tukwenda tukuige ha ndagika cigana tuone uri ukubehave in case no kugie na kindu twitaga emergency ri thibitari-ini twina indo ciaku cia guguthaitira kuma hau ri Kamau no anjira ni urathecirwo ni uraigua guoko kuiguru ona kwi hindi uraiguaga kiundu ona andu aingi ni maraigua kiundu no ti kiundu kiuru ni kunogerera no kaigua rimwe tora thithina na kuigua guku gweta gwi kuhehu ni tutige gu complicate maundu aba weterere at least thiku 3 kana 4 nigetha vaccine yo yambe nyite mwiri ucoke ukanyua na ono kinywa ndukanywe muno ndukambiririe kurehe confusion thini wa mwiri no at least 3 or so days then umenye vaccine yo eguthie rutite wira ya battery antibodies kuma thiko 14 niguo ikinye maximum thiko 21 haya so tiga kunyua mundu agenyua tuge ni ndathecwo taru ni ndathecirwo Thursday by then no muthini Wednesday ni Thursday uri na kiumia kimwe na ndikundite well done mundu wa gogo ndaigua ni ukiumithie
gavana wa Ngogoyo mundu agenywa kugethia ate mundu agenywa ri mundu nego nywa ni gutiri undu ate kungithie tuwe gutiri undu tungithie tuwe no riu ri Njohi gavana wa Ngogoyo ri ndui wanywa ni ona ni ri undu ria nigetha mwiri liver nigetha iki process uhoro uyu ri naked system cia mwiri kuri uria iki adjust ti ati ni kuri undu tuwi no ni wega ku exercise caution weterera thank you muno kai Njohi rathie kumundu good kiuria kiu gikoretio ni Ken wa Muthithi no kuretio horo wa Njanjo na Njohi na director wako wetagwo Brendan niguo amaka muno kuigwa ati mundu no ikare thiko mugwanja wa muico Dagitari Moses Mwangi nigetha ukiugaga uhoro please ask daktari kama umepewa hii Njanjo then there is a shortage of the vaccine na gaturerwo uthecwe no coke urumiriri enge hagicoka hathiete tondu taru hau auga India maraugire stikwamba kuma kwao na guko ni tuthecirwo ya mbere aturi on tuguthecwo enge karugano kau ka ugiciria ta hangiri ati ukiugaga uhoro na thengio ni guka tuge atiri kiu ni kiuria kinene muno ni kiuria kinene muno no ni ngu summarize njuge atiri Njanjo no ya mbere ri ira prime immunity yaku na wona wakinya thiko 21 ri around there ri ni ukinyire maximum hare gukinyagia na ikambiriria kugwa Njanjo ya keri ri ni booster no iwe ne booster akoro ugukinyite level ya for example for argument sake 100 antibody titers to meta geometric mean titers ya igana rimwe ri ni ambiriria guka thiri utana kinya haha minimum ya ku protect ri uheo Njanjo enge shoot ginya haku magana matatu nigetha ikare long term kogwo ya keri ri ni booster ni booster na riri tugika clinical trials ri turekaga day 21 na day 28 Njanjo iria turorete na riu turoiga no ikare ginya ciumia 5 ginya 6 no ikare ginya mweri mieri iri it doesn't matter ona ko ni ukugia na delay todo ya kere ne booster na hari science yege no yo rekeja kumigirira muno jugi atirire taru githe ndurathecirwo mundu thutha wa Kamau governor thutha wa thiko let's say that ri mweri umwe ri ucemanie na virus naturally mwiri waku githe ndikwirire ni ukume recognize ucoke urwe umeigate virus iyo egithie ri igutia mwiri waku booster tutie tura I mean uguo niguo naturally ko happenaga kwoguo in case vaccine yake ri ndiguka riria yagireirwo don't worry eterera ginya riria goka thank you you are the best godero gwire wahena uhoro andu manyita na marauga matinaigwa tamatero mahinda mao andu ni makena muno niwe Dr. Moses na netwakuhe time yothe uguo niguo turatuite uke wiika warie hatari gukaya kayo ni wega ni ngucokia ngatho onawe no andwarithia wega gavana Kamau thank you na njokerie inoro ngatho na thikiriria tafadhali itikirai gwathikira mawatho kahinda karia turi ni kawe huge andu aitu na murimu uyu ni muru pio mundu wina opportunity ya kuheo Njanjo atengere na thirikari nayo uguo Njanjo irathithirite na ciekuria thito ni kugie na andu logistics me ku ensure Njanjo icio ni ciathie kiriplanisha gotondo ciekuo andu amuranga muririkane uno Dr. Moses uria wanyu waciko na thayo na tukoretwo tukiuga mbere iko sawa kabisa thank you muno cieko na thayo Dagitari Moses Mwangi mundu gutaukirwo ni wira wake mundu kumenya uria areka mundu kumenya uria aroiga tionge rucine ruo muthi ni Dagitari Moses Mwangi uria tuma nake kuma kuria county ya Murang'a I appreciate ni thaa 3 na kiriu ina ndagika 4
tabe tuhomoke ro hanini yo na ngikundeka etumaitu ya nigetha njuke na mohoro ma thaa ithatũ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagũkũ Kumagwa.